queen. Howdy. Hi, baby. Hello. Hi. Hi. Oh, my sweetheart. Yeah. Yes, hello. Hi. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Wati dati. Ni dati daega fio. Eh. Na jina kauru. Niguo. Ndako haka lipstick. Ndukamake. Ona ino uhakite ni wega unyongerere rangi. Tondu nduyona ni nie mweru gwitu. Riu unyongereire karangi kangi iguru. Ni tiguo wega. Niguo wega. Ndukende kundirikania ati niwe mweru kwanyu. Ni Wanja ciro ni muiro chi. Anyway, niko komisite muno. No atinda wega. Ni ndatinda wega. Although wera uma a bit exhausting. Yeah. Ndukamake. No thought ya ati umuthi ndazirite ni ukoni take out for a dinner date. Yani keep moving. Niguo. Ndiraigite atiriri. Ni ngugutwara dinner. Hatiri undu ngi. Nareke ngwire. Athuri koje muno ni mendete dinner. Okay. Athuri twendete dinner. Jone mumienda. Athuri. Dinner. Ne mumienda. Athuri na dinner ndugathake na. Hatiri undu ngi. Dinner ya irio dinner. Gutwara mundu dinner mukare irio. Dinner date. Okay. Kayo kuga ni dinner iriku. Nyona hatiri undu muru gwiciritie. Oguo rauga no guo gwiciritie. Riu ukwenda atia ni ukwamba gutake a shower kana we ready no guthi tuguthi guona atiriri ni undu wa economic crisis iria ciikuo reke dine yo tumiriri yo guku guku iyo dine no reke turiri oku guku so ndukwenda tuthie out reke tutie guthie out ikorwo i guku okay tonight actually here no problem ni ri dina hatire handu itangiriro dina hatire handu itangiriro kwaja mundu akimenya uri areka muramirira kila mahali yes dinona giteine ta giki mo gikimirira haha na metha iri oha fata ni hariririo wega dine hariririo wega yes na riu ri ni na ni tondu ni undiritie maita maigano na baby riu ri ni nyuma ready for it so ni go prepare dina wega na ngakuhariria wega ni nyendete dina yaku ni wendete dina yaku ndemiendete dina yaku egenagia kwa njorio miharagiria rari horo irio irio ukandera ha metha-ini na ni ri umuthi nguhaririirie ya nda na ya mwiri one riu athuri a thiko ici marenda makahariririo irio njega cia nda na cia mwiri wahe muthuri irio cia nda ni uguo na cia mwiri ucio kindagiria ki
Wow. He? Kukawe guthaka atia? Huko ni kwega. Ya. Hivi ni kaweta kwa comfort 5 huko. Ine mashuka muthera. Ine topiro. Ratui comfortable. He huko ni kwega. Ine gina tauro. Uria cithemu. He. Gina ciraki nuga wega ici. He. Huko ni kwega. Huko ni kutiuka. Yore. Kihurire. Ukidelia. Leo Kenyambe. Excuse me. Kidogo. Hello. Hello, mambo babe. Yes. Gotire na oru. Uko wapi? De mucie. Niĩ ndĩrĩrĩ ndĩ haha o comfort 5. Mathata maya. Ndĩrakũria mathata maya. Ndigwĩtĩte mathata maya. No njũke. Ni nĩ mũkawa wĩho haha taũni wakinya Rũthũri Avenue. Exactly, only how next to Swahili dishes. Nĩ ndahamenya. Oh. Nĩ ũbukĩte. Reke njũke. Reke njũke thaa ici. O ta ndagĩka cigana? Right away. Sawa. Rĩu rĩ kũringana na thimũ ĩyo nĩ gũthiĩ thiĩte. Na harĩa ndathiĩ rĩ ndathiĩ mũcemanio wĩ haha Comfort 5. Comfort 5 Hotel. Hena andũ tũracemania nao hau. Na rĩu meeting ĩyo rĩ nĩ aigua ũhoro wa kũbuka nĩ mabuku conference hall. Twambe to make business deal wĩ hau. Ũguo nĩ gũthiĩ rĩu thiĩte. Baby. Yes. Mũthĩ nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũrandwara out nĩguo. Then wacoka wagarũra ũgatũmĩrĩre gũkũ nĩguo. Then wacoka wanjĩra ũrathiĩ kũ. Rĩu rĩ mũcemanio ũcio rĩ kĩrĩa ndĩrakora rĩ no kinyagia thiĩ kwaria makĩrĩa ndĩrakora kaba thiĩte na conference hall nĩ mbukĩtwo. Mũcemanio ũcio ũbukĩtwo thamaka ndingĩtĩkĩra gũtĩra. Okay baby. Mweri ũyũ wothe na wiki ĩno yothe ũkoretwo wĩ busy. Ũkanderia. Na ngaku understand. Na rĩu rĩ you are making up for whatever you've been doing to me. I have been making up. Yes. So before ngoretwo make down, make up for the time. I'm serious. Yes, so serious. Ndenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũguo ũguo baby serious. Niĩ ndigũkuĩte. No anga ngũkuĩte. The whole day that I serious about this moment. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ wa keep moving apart from this moment. So wacoka kugaruka atia unjire ni guthii urathie. What is so important wagira nako? Kiria ndathie gukora ko meeting iyo ni important yigututeithia muno. Baby please. Ndaguthaitha please. You know ne ndirutagira wanjira gukirietire time. I know my do. Please don't do this to me. I'm not doing it. Please baby. I'm not doing it. Riu reke njiki uguo ni ngugeria njoke tene. Kindu riri kindu thaa 7 cia tuko. Ni ngucoka tene. Thaa 7 baby gwikondito. Thaa 7 cia tuko na ndake njoke tene basi riri. Reke njoke tene riri. Rucini tene basi. Sawa sawa. Njuke rucini tene biu. Niguo. Twaririe.
athuri mako me always available onio matoneka no need rutira ndoneka karume mendaga atia Hello. Hi, baby. Hi, beautiful. Sasa. Oh, no, Kinya. Nĩrakinya. Ndũnaikara. Ũrahagi ngorĩra. Niĩ nawe nĩ ũrorĩra. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ. Ũrorĩra. Nĩkĩo ũretwo Comfort 5. Kata nĩ kĩretwo ũguo. Ũrĩ rĩrĩ. Ndakĩigua nĩ mwega. Nĩndĩraigua. He mũkawa njĩrĩga gũthiĩ. Ndaikarĩra ũguo rĩ. Ngiumanĩra na gũkũ thĩ. Tondũ wathire ũgambĩte. Rĩu niĩ ndarogotagwo rungu rwakĩ. Gũkũ ndũngĩkũa. Rĩu rĩ, niĩ ndaturirwo nĩ muongo mĩeri ĩyo. Na andũ ndũngĩkĩra andũ atĩrĩrĩ ũragũire mũkawa megũkũria ũgĩka atĩa. No ũkiuge. Gũkũ ndakiona ona ũrĩrĩ nĩ mwega. Gũkũ nĩ kwega biũ. Na tũwĩita twĩ hau ũkĩambata kuma harĩa kĩenda wambatĩte ũguo rĩ. Marakwĩra this was her. Rĩu nginya mũndũ agakorora ũguo agĩthekia mũndũ nginya kũrĩa ũgũthiaga rĩ. No wĩricũkwo. Gacoka rĩu kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũcio. Okay. Nĩndĩrwo nĩ gũtigĩte rĩtwa harĩa. Nĩ gũtigĩte arabu na nĩ. Nderwo, you want to see Anita? Yes. Ndakĩrehwo nginya rumu ndarehwo nginya ha. Haha. Tita kũrĩa kũngĩ ũragio atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ mũronana. Rĩrĩa ndwĩra namba yake, ndũkĩmũhũrĩre nĩkĩ kĩu nawe. No rĩu gũkũ ndatuo wega. Nĩ handũ hega. Ĩni service yao nĩ njega gũkũ. Ĩni ĩtuona. Nĩguo. Otherwise. Niĩ ngũmicĩte mũno. Kiambia ute ngũbia nawe waikara. Nginya kĩũkiukia biũ. Nĩguo. Kĩrĩa kĩandehe rĩ, twanjĩrĩrie kĩo. Nĩ ma. Atĩrĩ. Baba. Nĩ maciĩtagwo cia kũigithia. Leta botige. No hanini. Hello. Kabogo. Wa Faith and Hope Properties Kenya Limited. Gwakĩrwo atĩa? Ndĩ mũkawa haha taũni ũretwo Comfort 5. Nĩho ndĩrecokeria ngatho na kĩndũ gĩtungu. Haya. Wĩnama. Kemwe ngiri na itabai. Ĩrendio kũ broti ĩyo? Kitui. Kũrĩa Mũtomo nĩndakũmenya. Kũrĩa kũragera Kitui Kibwezi bypass. Kemwe 95,000. Reke njũke oro rĩu. Ĩyo no kinyagia ngũre thaa ici. Mũthuri ndendaga keoha. Nĩ gũka njũkĩte thaa ici. Ĩra mũndũ ũgwĩtwo Kaboko na Ema nĩ gũka njũkĩte thaa ici. Tũcemanie ofici hau Rwai. Katuona Rwai Plaza thaa ici. Nĩ njũkĩte thaa ici Kaboko Rwai Plaza ihenya. Atĩrĩrĩ. Nĩ gũthiĩ thiĩte. Atĩ gũthiĩ? Ũkenda icio coke ũthiĩ? Nĩ gũthiĩ nderwo atĩrĩrĩ. Hena kũndũ kũrendio ĩmwe ngiri na itabai. Ĩyo. We kĩrĩa ũrahe haha no ũringithanie na ĩmwe. Tiga maũndũ mau atige gũthiĩ. Nĩgetha ngũrie atĩrĩrĩ. Kĩrĩa ũrenda kũhe thaa ici rĩ. No ndĩkĩringithanie na ĩmwe. Tamaka rĩu nĩ gũthiĩ thiĩte. Aca gũtige gũthiĩ. Aca nĩ gũthiĩ rĩu thiĩte. Tiga gũthiĩ ma. Rĩu wandiga atĩ ndingĩhota magũikara mũthenya ũmwe. Aca hihi atĩrĩrĩ. Aca tiga gũthiĩ.
kiri urahe ndingirigithania na 95,000 wahane eka Ni wothi beshu ige. na wewe nitukuhetania we nitukuhetania ure acha no muhaka thie Ndugiathi. wele eke mweri riu nitumumenyete athuri riu niturenda tutige mpango wa kando by the way nituwe ujathire no niwe nginya ukire kuoya rumu ona tini ndoya rĩrĩa tiguo inyuĩ nĩ mũratũthũkĩria mĩciĩ na mũthuri mwega rĩu ndekwenda athũkagie mũciĩ ũũ ekwenda agake family yake we kĩrĩa ũrahe Nĩ wamenya atĩ wĩna family tiga gũthiĩ. we nĩ kũngama ũkũngama reke niĩ ndĩna andũ ndĩrathũkũmĩra ĩke ndingĩringithania na mũndũ tawe na ũndigithĩri nĩ gũthiĩ rĩu nĩ atĩa we Baby. Sweetheart. Kayo wewe tiro. No ne urumu no gweterwo ni Ngai gite-ini. Ate eulogy yandikagwo wakuira gite-ini. Baby. Ngai, niki? Ai baby niki? O maketie. Ni nawe no maketie uri ungi. Kai ukomire? Kai. Ndagicoka. Ni magitindire gwetereire baby na ndoroka. Atiriri. No njetereire. Ni ni magugite no gugweterera kana guka thaa 7 kana guka thaa 2. Basi gano. Ndatithiu muno. Nyanya baby. Riu tithiu muno ne ndona njoke. Na ndona biu nduri ragikomanga ni unyendete. Na ni ngwendete muno baby. Niguo. Na ni njira Ngai muthenya umwe na uri ukagucenjia. Ugatigaga kunjika mathara utaru ni kuuma utuku. Serious. Riu tige. No sirakuhurira. Yes, makuria. Yes. Yes, makuria. Athuri maticindagwo hinya. Maticindagwo hinya. Halo. Atirere. No ngothiĩte mũno. Ona ndigĩkĩre mũciĩ. Ndĩ nyũmba. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, brot icio uga ciĩkũ? Tiga kũngia thiĩ ofici yao Rwai Plaza. Atĩ Rwai Plaza? Ofici ciao ciĩ Rwai Plaza thiĩ ũkoria ho. Nĩ ũkũndwara? Niĩ ndingĩgũtwara niĩ tũkaroka gũthiĩ na mũtumia. Nĩkuo tũraroka gũthiĩ. Atĩ ndũkũndwara nĩ hĩndĩ wamenya wĩna mũtumia mbere ndũroĩ. Ona nĩ ngũgũra brot tondũ ũrĩa cienie ndingĩhota kũgũra brot. Rĩu we no ũhote kũgũra. Ndũngĩhota. Niĩ tũgathiĩ na mũtumia niĩ. Nĩkuo tũrathiĩ. Thiĩ ũmetha na kũu Rwai Plaza. Wathiĩ na kũu. Baby. Ngũkwĩrĩte nyuma kamũcemanio. Na nĩ twacemania na mũndũ ũgwĩtwo tuonana na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo wa Faith and Hope Properties Kenya Limited. Riu ri tondu ndikimwona TV-inĩ ri na nĩ mamĩgũnda yake ĩkoragwo ĩ mĩega nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ mĩega na nĩ mĩthaka ri nĩ mĩnoru na nĩ kũndũ kwega gwa gwaka manyũmba ri ũratinda ũkĩnjĩra njĩke atĩa? Rĩu ndĩrakũra tondũ rĩrĩ hena mĩgũnda ĩno na gũkũ Kitui. Kitui ĩka ĩmwe ngiri na itabai. Imagine. Rĩu ũrenda mwendagie nake. Rĩu niĩ rĩ ndĩrenda ithuĩ twĩgwatĩre gaka kamwe kaĩke ĩmwe. Rĩu rĩ ona to ndĩgĩkũgũrĩre kwanja na ndĩmĩandĩke rĩtwa rĩaku ĩke ĩyo
Really? Muthuri mwega ri ni uri obanga mutumia wake magebanga hamwe niyo na ndirenda uri andike ritwa riakwa ndirenda wandike maritwa maitu ithueri turi ithueri riu ngiri na ite wae ri na ndikiagite ri ona toto kioye kaigire kana ithatu tucoke oho mena broti ingi ci haha matu cia 50 by 100 cia ngiri magana maya icio nake nicio njega biũ nginya cia gwaka ngiri magana meri na haha Joska haha wahĩtũka rwai hau Joska mena ingĩ ciĩ hau koguo na twĩna options nyingĩ biũ no tũgũre Joska arendia ngiri magana matatũ ma 50 nginya ngiri magana matandatũ rĩu rĩ koguo na kũmwe no tũgũre tũrĩmage kũu kũngĩ nakuo rĩ no tũ invest ta gwaka manyũmba ma broti na kĩ no haha rwai rĩ no hau auga Joska ugaga retirement home itũ wendaga ĩkorwo ĩ kũndũ kwega kũu nĩkuo tũgwaka kanyũmba muthuri mwega rĩ nĩ ũrĩ ũrebanga agatigana na mpango wa kando na ngarĩ haru mbeca icio ciothe gĩthuri gĩcoke kĩnjikanio ngĩkĩona nĩguo nginya gĩkĩ tu kĩirire na ndane ngome pia stigana kĩũrĩ ciona gũcikomera ciothe Nĩguo wa gatocio Faith and Hope Properties. Nĩguo na nĩ kaba ngwĩre ma baby nĩ thutha nĩ koretwo kĩmboa nĩ gũkorwo gĩthiĩ mũno na nĩ ona hĩndĩ ĩyo wandiga haha rĩ nĩ kaba gũkwĩra ma nĩ ngũthugundaga ũrĩa ngũgũtiga Ngai nĩ ngũboya nĩ rũciũ rũcinĩ ngugĩte ũgokĩra ũtarĩ na mũtumia tondũ ngwendaga divorce kukubo nayo no mũthuri ũcio rĩ ya gũcokia mũciĩ angĩkorwo nĩ ũguo rĩ reke ngwĩre niĩ ngwendete mũno actually ona thimũ ĩyo hũrĩirwo ngiuma haha reke ngwĩre nĩ mũcemanio ũcio ngũthiaga nĩ mũcemanio ngũthiaga nĩguo baby